Uria wari minista thirikari-ini ya kaunti ya Mombasa Juliana Cherera niwe uma wa mbere kugarekwo kabiro ni kamiti ya mbunge igii watho na kihoto, akiendwo gutariria uigiririku wake hari kuiyukia giturua kia ukamishina kamiti-ini ya ithurano bururi-ini IEBC. Riri Mihang'o ya kuihuria mathenya kamiti-ini ino yakiriirie mbere ya mehariria ma githurano kinene kia mwaka ukite. Cherera hamwe na angĩ atatũ arĩa nĩ Francis Waderi, Irene Cherop na Justus Abonye mathing'ĩrĩirie gũtarĩria ũigĩrĩrĩki na cioneki ciao kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Makĩria rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kũrũmĩrĩra kwamũrwo kwao nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Everybody has all these qualifications that you have shown us here. But do you have what it takes? That is the question that Kenyans are asking, Mr. Nyang'aya. Please respond. Yes, I do have the balls. Mr. Chairman, I think it is a question of principles, a question also of respecting the authorities, but not fearing the authorities. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira rĩko kiumia kĩhĩtũku rĩgiĩ IEBC gũkorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro cia gũtabania mĩhang'o ĩrĩa ĩthukĩirwo nĩ gatiba narĩo nĩrĩyumĩririe hĩndĩ ya ũthũrimi ũyũ. Ambunge makĩenda kũmenya mũrũgamo wa naya makĩria harĩ ũritũ wa itua rĩu kũrĩ maũndũ mothe IEBC ĩkoretwo ĩgĩtabania kuma kwĩyeheria kwa makamicina ana, nĩguo gũthaitĩra kumana na macira mangĩyumĩria matukũ-inĩ tũrorete. IEBC has been operating for now some time, and the Court of Appeal made a decision that IEBC had no quorum, and any policy work that they have done is null and void. How will you, if you are confirmed, example, what is your thought? Is it what they have done? How will you relate with it, and how will you do it? If I'm appointed, I will ask the members who are there, together with the new members, that we review anything from buying a pin, anything that is related to the coming elections. We must review everything from the beginning and agree on what must be done, and not only done, must be done right. Mathenya ma makamishina ya IEBC meyumĩririe thutha wa makamishina na kwanĩrĩra kwĩyeheria thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kĩrĩa gĩakanjirwo nĩ igoti ikaru. Njĩra na mũtugo ũrĩa manĩrĩire kwĩyeheria kwao ikĩigĩrĩrwo kabiro hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kũrĩa naya mamokĩrĩire, ta gũkorwo monanirie gũkorwo marĩ iguoya harĩ kwĩyeheria wĩra-inĩ rĩrĩa bũrũri wa mabataraga. I think before anyone resigns in any job, there must be reasons behind. This is your voice. There must be reasons behind. I don't think somebody will just wake up today and just say, I'm resigning. There must have been something which happened. There should be an element of transparency, things that are put on the table and they are categorically spelled out that this is how we have planned. This is the plan B if things fail, such that a plan B is not created on the way. We should always have a contingency plan to mitigate on any eventuality. But technology is the best and it can give us that result very fast. Kamiti ino ya watho na kihoto ĩtanyĩtwo gũthiĩ keheri nĩguo kũharĩria riboti yao ya mũthia ĩgiĩ ũthũrimi wa naya mbere ya kũmĩtamania mbunge-inĩ nĩguo yarĩrĩrio na kũhĩtũkio kana gũteanĩrio nĩguo mehĩtithio kwambĩrĩria ũtungata wao ta makamishina a kamiti ya IEBC. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunya.